utuikite uma gwaku ri wacoka watuika Sidechick ya muthuri uria wateire ni gutuika ucio na Sidechick ucio wateire gwatuika Sidechick yake in the name ya ciana ciana cire kucigeithia ni uri muragira ri mwakareka kuoya tondu riu ndiatigani ndari na wira ucio waku tondu muke hau aikarite o nyumbera waikaraga giteire kira waikaraga hau ari kana na master akorire nigetha moka kamucie kau no kiuma no githi tondu aciragia waikara oguo kana ndwari serious view watuika Sidechick ya mundu ucio ati ndokaga kuona ciana na nikio riu uri ungi nake ni umwirite riu ku ndangĩingira exactly na ni akuragia are you still in contact with your baby daddy yes ukamwiraga nie riu ni ndikimugiri no ndararaga koguo no ndararaga ati ona maita maingĩ okaga itari kuo ndiwi hii dunia inakimbia ragiragire safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka yendete muhuriro wa mubangira wa indo wa Jose yes jamani akoragwo athiite ni akoragwo ature-inite uri arenda indo ihuru to kuingira na ndukunduku ni akoragwo bangite indo ciake taru ngithikiriria nginya rwimbo ruria rwambagia ri it's very interesting ndiraigua ate aha the king asante sana rwimbo ni rwagenia muno na rukenagio na agathirwa ona kenaigaga haki akoragwo acanganyikĩirwo ta mũndũ ũcio ũrĩa ndete ndamwendete nakete kwa acanganyikĩirwo gĩthemba kĩu onake akorĩa ndete rĩoki it happens and in fact ndĩrathomete kaatiko kamwe over the weekend na karangenia mũno by the way kararĩ very interesting karandĩkĩtwo no mũirĩtu na akauga atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mayo namo nĩ kĩriga na ngwĩciria nĩ twahutĩtie kaũndũ kanini kegamainie na ndeto ĩyo o haha mĩtambo-inĩ akiga maundu mamwe makoragwo me kiriga riu kire gitagwo kiriga kinene tondu wa riri ni gukora ati muhiki ni acomoka na ni ora kuma kwi murume tondu murume ena Sidechick nditiguo agakua twana twake twirikanaga kana gake kamwe agathi agakombora nyumba na akauga ni moranwo nao na mundu uria uramuhikitie na agakiambiriria riu gukihaco here ni there nditiguo as life would have it kaingĩ kaingĩ ni ukora maundu macio matirakinyanira na hii maundu maria ungenda gwikira ciana ciaku ri ukona andu rage shoti yake ya bia ya kahiu nditiguo ya keci ugakira na tondu arume guku no marage kuona nao ri la mena bia ri ioreza ciagite onde icio retha ri owe mwene ugakira wacamaria no mwe ukarora ukona ni araguikiria migui ugakira ukaiga atiriri kuva makanga kuva ndereva rwanyita ucio wakuria ri nake agakorwo ni angite atia ni aikanitie laumira gwaku rĩngĩ wanyita ukambiriria no gacoka ukambia gucoka meciria-ini maku ukeuria kira kiratuma wiki atia wiki oguo na in your mind gakuhitia atiriri kira kiratuma wiki oguo ni tondu ndurakithike mahitaji maria mavata ugakira ukona no korwo ono cio wombitwo ni murume guo ri no nginya akorwo ringi ari na mwana na ringi ndakithaga ki mahitaji akwa anayakithi nwanyita ukambia kurio ni guilt nwanyita riu ugakoragwo ati we wi Sidechick ya mundu ni undu wa kwiuria ciuria icio ri ugakira tondu riu ringi miaka niri kana ni tatu ri kuma ima gwaku ri ugakira ugeciria atiriri reke njarie na mundu uriku uyu muthuri uria wari wakwa ugagikorwo na niahikanirie na riu tondu no akimenya arume no ari na wina mwana wake kana ciana ciake ri na nwa mu approach ri rwanyita nwa mu approach ri na we niahikania muvire on no bado wina ciana ciake wina cio na riu tondu ni wambiriria guthondeka kindu gitagwo reconnection ri na ka attachment keho nginya ga ciana nge no agera gikuwe gikagatia agikigeithagia ciana ayo ka gitiga mbeca maita meri mundurume no ri agitiga mbeca maita meri ri oginya riri ni akiraga kona atiriri ciathia atia cia iriki agatukirirwo kou
Ndakwendaga. Agatugererwo kou. Anyita. Yes. Rĩu ũgakorwo atĩrĩ we waimire gwaku. No anyita. Yes. Tondũ mũrũme guo ena mũhiki. Rĩu we wĩ Sidechick ya arũme aigana. Mũrũme guo ũrĩa warĩ mũrũme guo. Tondũ nĩakĩhikanirie wa mũte. Nĩahikanirie wa mũte. Na mũthuri ũngĩ ũkaga wendagĩũkaga nyũmba. Ndokaga nyũmba tondũ gũkĩrĩ na ciana na nĩwakĩmũrire nĩ out of bound. Mũcemanagia bypass nĩũndũ wa kũrĩa mbaru cia thenge irabu-inĩ. Mũcemanagia na rĩu agagoka nguga nĩ karenda kuona ciana na gagacererwo. Ũgakiuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩagũkĩgiria ciana, no ũkĩgirie ithe wa ciana one ciana ciake. Ndũngĩgiria. Agoka agacererwo harĩ kũinũka. Gatukererwo. Gũtukererwo kidogo. Agakoma. Devil is a liar. I was so unfair. You are very unfair. Very unfair. Very unfair. Rĩu ũgatigwo wagagĩte na nĩ warĩ na kĩ? Na mũciĩ. Na gwaku. Rĩu wĩ gũkũ ũguo wagagĩte. Gathuri karĩa kangĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ kahĩtia gakue. Tondũ tũingĩ nĩ tũgĩkuaga. Gahĩtie gakue. Rĩu ningĩ ũkambĩrĩria gwetha kangĩ. Yes. Kĩrĩa gĩatũmire ume gwaku. Ũgakorwo we nĩkĩo number 1. Yes. We nĩwe kwanja rĩu player ũrĩa mũkari mũno. Wa ndeto ĩyo. Rĩu mũndũ ũcio ndĩrona by the way arario maũndũ maya ma Jose Gatutura. Yes. Atĩ ũcio wendete ndakwendete. No ũcio takwendete nake ndendetwo. Kũrĩa ndanĩte nake ti mwende. Nake kũrĩa ndanĩte ti mwende. Very sad. Very extremely sad. Ũtuĩkĩte wauma gwaku rĩu wacoka watuĩka Sidechick ya mũthuri ũrĩa wateire nĩ gũtuĩka Sidechick. Ũcio wateire ũgatuĩka Sidechick yake. In the name ya ciana ciana kũcigeithia. Na nĩ ũrĩ mũragĩra rĩmwe akarega kuoya. Tondũ rĩu ndiatigani ndarĩ na wĩra ũcio waku. Tondũ mũke hau. Aikarĩte o nyũmba ĩrĩa waikaraga. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩa waikaraga hau. Arikana na mwastrakorire nĩgetha moka kamũciĩ kau. No kiuma no gĩthiĩ. No kiuma. No ndweciragia gwaikara ũguo. Kana ndwarĩ serious biũ. Ũgatuĩka Sidechick ya mũndũ ũcio. Atĩ nĩokaga kuona ciana. Na nĩkĩo rĩu ũrĩa ũngĩ nake nĩ ũmwĩrĩte rĩu kũu ndangĩingĩra. Exactly. Na nĩakũragia are you still in contact with your baby daddy? Yes. Ũkamwĩraga niĩ rĩu nĩndĩkĩmũgiria. No ndararaga. Kawĩra no ndararaga. Atĩ ona maita maingĩ okaga itarĩ kuo ndĩ wĩra. Okaga ndĩ wĩra. Hii dunia inakimbia. Ragiragire. Hii dunia inakimbia bwana. Ũrĩa wendete. Ndakwendete. Atĩ nĩwora. Gastori karangenirie mũno. Very interesting. Yes. Na rĩu nĩ reality ĩrĩa ĩ ground. It is the reality on the ground. It's the reality. Tondũ rĩu ũyũ ũkaga kuona ciana tondũ ciana ciake ona wangĩgeria kuga atĩ nĩ mwarĩkanirie. Akakwĩre. Acio mokaga kuona ciana ndũkanathake nao. Nĩ imoda. Amekaga ciana nĩ befriend ciana piũ. Nĩ ikamũmicaga. We wĩ nyina wĩ kũu atĩ ũgeragia kũmera nĩ ũmenya nĩ njĩkaga maũndũ mothe nyũmba ĩno no oka ũrĩa okaga kaumbĩra maũndũ macio mothe nginya gatiga mbia cia kũrĩha nyũmba. Mũico mwĩkoraga mũkĩnyua kawaini egũkĩte nako kuma hau mũthũokĩre ngaigiri mũtimenyaga. Cukuru cia hingo ciana ciathiĩ gĩcagi. Ora ũkĩkorwo ũkuĩte. Yes. Kangĩ. Kana tuwa nĩakũhirire ihu ũcio. Wĩna kana kangĩ ũmũkuĩire. Ũguo mũcetho. Atĩrĩ, you see the transition is very funny. Yes. Transitioning from a married woman. Yes. Now to a Sidechick of the same man. Yes. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ya KamemeFM.
ihinda rĩaku nake rĩu nĩ igwa nĩrĩakinya mũico andũ makiraga magora tikumweteria amũhĩtĩria na rĩngĩ ona nĩ gũgũthikĩrĩria gũthikagĩrĩria akaigua hatirĩ future yes hatirĩ future ndũrĩ handũ ũkoragwo na mũbango atĩ wa ũrĩa mũngĩikarania yes there is no future ona you see no arie nginya ona ũrĩa mũgũikarania no akũrora rĩ sa mundu retia viji ndore na cioneki ndore na mavision atiriri ndore gacathi no augaga ati anga nĩ ikaragira rutungu ndĩrũ kuona araiga ũguo na peri no arakĩigua maũndũ macio nĩo nyũmba yake nĩ gacingu na akamenya atĩ rĩu ningĩ ganĩtio na cuka maũndũ macio no amaiguĩte ekwaga gũthiĩ nĩkĩ mũndũ nĩakiraga gũthikĩrĩria akaigua maũndũ marĩa ũraria rĩ kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo rĩ agũthikĩrĩria kaigua nĩ kĩrota outdated ũndũ ũrĩa ũngĩkenda gwaka no ũngĩkenda maica maikare nĩkĩhĩtũke nĩ mahinda ningĩ nĩ maroraga nĩ arakũrora nĩ maikaraga makĩroraga karora rũciũ ũrahanaga atĩa kana ira ũrahanaga atĩa ũmũthĩ ũhana atĩa akambĩrĩria kũiyũrio na rũciũ rĩ ndũrĩ ikinya ũgakorwo wĩkĩte atĩa ũkinyũkĩtie ũkarigagwo mũndũ aragũte nĩkĩ ndũmũhĩte ũkamũrĩa umenikosea hapana so stop tu kunipenda sijaacha lakini I just need a break just feel I need a break ukamulia you sure that you love me no more no mimi sijasema hivyo I'm not saying that but I'm teaching myself I'm training todo adwa nimendaga riri yani kaundu keho yani is like you are there and you are not there kaundu keho by the karamuoni atiriri there is tomorrow na nironeka wewe kaha here and there ona ko rigi na rigi no na nikona ni maita maingĩ nĩ mahenagio mũno nĩ andũ acio rĩu akaha rĩu na mũndũ oka akuonio nĩguo hana o nĩguo akakorwo ĩkeire rũciũ rĩu kuona ona ũkaigua nĩ ũkwenda kwa associate na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio ũgĩcoka kũmenya rĩ ũkamenya nĩ taperi nĩmendaga mũndũ ũroneka nĩ mũndũ ndũngĩtuĩka atĩ ũikarĩte o hau ati urarivo muthenya ucio tuikarite oro hau egũkũrora ũguo akona hapa kutoka tukutane na huyu mtu nani marora muno nyago summarize thimera muno no menda kũrio na kana nĩ ahutu na nĩ hĩndĩ maria para ya caring Eddie Ogamoria, do you mind taking something? Yes, you are caring. Yes. No kamwira nginya uria hana. My dear tamakareke gwire sometimes ni ugenagia muno taru no uguo urenjire ngobe uguo uracienjire ni irauma wega muno ni hana wega muno rĩrĩa utacienjete ni ko ciebushe kiasi no grad cienjete mukagua niwe mukagua niwe unia kuigua wega uyu uraigua wega taki tondu ni mpenzi wakamwira umesukwa poa iwe ati uliniambia hiyo style inaitwa aje agikwira ya cornrows sijui what ati agae kiundu kia muthemba ucio kamwira kabrows kau wikirite by the way karakuruta wega uria kagiriire no ngigituikaga mwacemania na mundu uraigua ruto arauga atia Meroroka no raigua tera basiazi barekerire ni ona ndanangenia ale muiga urenda ati akoikire agukinya manene kumoroga bia kumura atiri ndwakira kiando makemenya ni urandigire surprises ndiona gũkũ icagire ndũkaneciria atĩ na gũkũ icagire atĩ gũtikorwo na surprises ciekuo ciekuo nginya ona kũu no rĩu gũkũ Nairobi nĩ kuo ikoragwo ikĩrĩ nyingĩ gũkũ Nairobi there is a lot of money involved in surprises of course yes tarĩu ona ũngĩkorwo wĩna kairĩtu ũrenda rĩ you also need to invest what do you invest in or with is cash the besa anyway waigua hena surprise ni ukamenya there is a lot of money involved ukabo kamugutha data bado ciathi kuthate manyita ciathi kuthate
cia ngiri igiri kamwe kira thimu-ini yake yes yo ni surprise number 1 data bundles nigetha na karagerie ugerati ndaguma online ni undu wa ndari na data ndaiba online ni undu wa mabrutic ndaiba online na gugutumagira mbica ciake ona no surprise ndigo ndakiuga o nigetha we nake ni undu wa data wamuikiria data riu nigetha hote guikagiria mabisa na kutumia picha bwana yes na we agakoragwo sa those are surprises ni kuri mundu by the way turana ndari atumirwo kindu ta kiu yes na mariona mundu atereci ati ni akamuhikia akona ngota kuguria data bundles what are you doing with him yes unafanya nini naye ni mtu ambaye akuhitaji kora mwangira mo ni gutindana ataratindanira nawe mutupe abo muhonie ke data akorwo yoni line throughout yes nigetha wamuikiria ke WhatsApp yes akorwo sawa amuri unafanya nini saa hii akahura mbica akaguikiria hau si unaona yes kuma hau ni hari surprises ingi o iria ciukaga na monetary kipesa tha thita na 59 cia muthenya ukamugutha ngucigana igiri thimu-ini mpesa ni mpesa nguigiri na vita na 59 no gacoka hau kamuma thutha na message have a nice lunch bon appetit ogwo tunogatindio kongera muhae boingi goici you are watching a lot of soaps goigere na yuri komprati wandu mategerete araguti omwirage ndogethie kahora ari nginya masai mo mamenya ni urandeire no nginya ogitengere thie kahora we aji agiri igiri utarakigura muthenya na ni wambete kumuikia ma 2000 ni undu wa data ya mweri kohete mbia cigana icio ni inya inya tu onire na ni muthenya umuthi inya tu onire kuma hau riu ni gukimuganaga yes kumuganaga mwinake mwathie handu gukiria no akiona tigo gikara kure nduri wona andu makona marabidabi ona ni kuria mumaraji muthire ranji ukarigagwo we ni kiwikaga thino maruta nyamera aruta uguo akarumio na athi gwithamba moko ethamba moko akoya serviette kumunengera kana gatamba ehure yes ori we mwikarania na mundu mwarikia kuria mbaru ona urenda gucokera nikuria we ciako tuthipiki cia waruta gacoka mugira kamutungi kau katuthipiki arutire ogutigwo tu irabda isamara we ogutigwo tu oguruta isamara mbere Nairobi ndeke waka it won't work bana ritu nikio raigwo yo gacathi aratigwo ro uguo aratigwo uguo na ndo menye ni mundu apeteri no igwa ne raigwo na ne kugira nginya kovo ona cia hetwo ni brother yake ne arenda kugira kovo na hena bia kompete mucwari no arenda gwika atia gwitia you tell me who does that peti ugikorwo wi mundu peti ne mathiaga ona na ki kana ki ti ati ni undu wa mwika kuna kitu mmemfanyia she's just feel fed up na gatuika fed up nawe tondu arona you are just a commoner utire effort you put no there is no effort ne meda uikara uguo rugo igwa ndakwira aikaro kimukenagia here and there ona no mugiria tumahwa haha kiria City market ne meda mahwa na dimenyaga gitumi mundu ndiaria mama waikara thiku igire maoe amureha manyito na nungira ngucia ni macoka kahinga maitho ndi akaigua wega muno so riu gacathi utindo kiuria niki kiratuma ucio akinya manene ni egukinya manene tondu wa arora mwikire yake ya maundu ri
It's very ordinary. Yes. Very, very ordinary. Na andu matienda goguo. Especially haha mwi thini wa thiko ici cia mbere cia wendo. Indi. Maundu matienda makorwo me ordinary. Menda gakorwo wi mundu wi ahead. Yes. Tondu we towe wi githaka. Ani gucagurite gatagati-ini ka aingĩ. Yes. Na angĩ marenda gwĩka maũndũ macio ũtarenda nginya kũgeria. We towe wi githaka. Ikara ũkĩmenyaga ũguo. Nĩ arahĩtwo na hiti maingĩhire nĩ mahĩtaga nginya kũrĩa kũhĩte. Thikũ ici nĩ oru. Marona nyamũ ĩna mũguĩ mũgongo. Ĩna no mategeranĩtie nayo. Ahĩti nĩ oru mũno rĩrĩa mekuona nowadays. Gũkũ Kenya. Aigaga nigetha Ngai arugamie andu aria ehokeku. Yes. Yes, and you know ukorwo mundu atakiri mwihokeku ni hakiri ithe wa mundu ucio. Yes, the devil himself. He's your father. Gutiri atianga ni gatagati-ini. No, when you are being unfaithful to God. Yes. Your father you are serving the other one. Of course. That angel who was in heaven. And he saw heaven, he said to hell with it. He came down here. And even the angel said, that is a man. He became a fallen angel. Yes. Yes. Ni tondu riu hindi ungigituika ati nduragiathikira uge wa Ngai ri na nduragitwarana nake ri. Yes. Na ithe gutikiuga hatikiri no ria uragutereva. No ria uragutereva ucio riu niwe ithe wa mauru mothe. Yes. Na Ngai ni aregire kurikia nake. Tondu Ngai ni angekirikiria nake akiuge nake to hell with you. Yes. Na amutigirie oro uguo na ndiwe ni ndingiragwo ngeuria atiri yangirira. Saitani. No rungathio. Oro ngirigwa atiri yake hinya wa gukimunina. Na hinya wa kumunina no ni undu wa tondu Ngai ena rwendo ri. Na agatwe kindu gitagwo free will. Yes. You can choose. Ona riu you are there choosing. You are choosing either to obey or to disobey God. Yes. Oguo koragwo wi hau. Oguo nake mucukani ri. Ni ngiraga ngeuria atiri ai kono nete uria we ikenero kwa hanaga ri. Na agacoka gatuika ati ni atuika riu hatiri undu tanganja ni arutororwo kou ri. Na ni arehwo thino na ni ithe wa mauru ri. Yes. Ngiraga ngeuria ati kero ngathi uruko ruhana atia. Itondu ni akiragwo ni akahia. Na ni onete ikenero ria kuhana. Na ni onete ikenero ria kuhana. Kana hiyo na kendaria experience hell. No nginya ikorwo ni oi uhoro wa uria ikenero rihana ri. Ukigona guku hero ni uria nayo ihana. Ndui no konda ria thie. Hell. Ni. No kone kia teriraga. Akwa ikarite ta ithu. No kone kia. Atire ugithoma ibuku ria kuguurerio ri. Ni ria ritiega muno ria tuika uhoro wa muthenya wa muthia. Yes, the Armageddon. Yes. And the last days. Nigakiuga wega uhoro wa uria aria matagakorwo mari ehokeku na aria matendete mwathani na makanyarara Kristo. Uria magaikio icua-ini mwaki wa tene na tene hamwe na mucukani. Yes. Wagwa gathuri kau no ko gatiri gathie kundu ku. Hena possibility. Ako gathire hell. Gatiri gathie. Ako gatiri gathie. Na nikio gaterira ndui no thio cuthie wone mwaki ucio ukau ukire mwathani ehe. Nderira mauru maria mothe na mehia maria mothe ndinamo. Na rungathio. Na kwenda guikarira giti giaku. Nderira. Saitani erire. Erira ngiri uguo. Maundu tuikara wega ithuĩ. Ona reke ngwire. Nginya iguru ringirigwo Kristo ngite gukua niki. Atondo kwari kurathana kwari. Kristo agwirire the humanity. Yes. Ndigucia handu Saitani akoragwo included. Or he is completely condemned. Yes. Ona angirira gutiri undu ungithie. Ndigwiciria no nake no erire tondu nona riu nake riu undu uria wiho no ni kwenda kuoya mahinya maya. Niguo ndirakira ngeuria atiriri. You see, na tarugo nawe ungithie wonio uria hero kuhana ri. Na wirwo guku ni kuo riu ugutura tene na tene. Uhiaga ri. Ndui ni gucokerera mwathani umwire ihi. Reke ni uria wothe. Reke kuringana na wendi waku. Ni gucoka kurumirira uria we wendaga. Niguo gucoka kurumirira. Yes.
Meaning, tabe tu saitani. Aza. Ojeri atiriri. Nike giria. Wonete mwaki wa tene na tene. Na ishua. Na te kuri kwa gaikio. Kuri kwa gaikio. Wage kwirira. Yes. Ndio kwata kwagio wega muno ngikira kiratu-ini giake. Ngende wa Ngai ni. Amana wa Ngai. Ndirenda wiciria ta saitani riu. Ahora si ya watu Atuika kile resi. Aza. Otweri mbise, otwera tere, ngigiria wirire. Onete mwaki ucio. Izua. Wazo kokona wale Wendo tondu we kire na mucengi ukire hau wiroreire. Yes. Probably mundu ucio ri. God ari ona. Orura gukumena kaini. Na mundu urirorire guku aviti nyanya. Mutheca itu. Kiuga atia cio nĩ mutheca itu. Ora mundu ucio ũrĩa mũnene na ũrakĩrwo kũrũra arorũra gũkũ. Githĩ tiguo? No ĩrakorwo ndarĩ ona iherero. Tondũ nĩ akĩagĩrĩirwo gũkĩona mwaki ũcio ũrĩa ũhana. Acoke kwĩyawa. Nerire. Na ndũĩ angĩrire aguo kuoherwo. Ngai ndũĩ nĩwe wohanagira. God is loving. Akĩra ũkĩmuohera nĩkĩ? Akorwo we nĩ akuohagira arĩa agakuohera saitani nĩkĩ? Agĩgakuohera saitani nĩkĩ? Rĩrĩa kwenda rĩrĩ, harĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, ona ingĩgathiĩ ikendero. Ingatuĩka ndathiĩ ikendero. No wĩtie kanya. Wamba wone iherero wone ũrĩa. Mwaririe na gathuri gagũkoria atĩrĩrĩ. Gaũtarĩ mũtwe mwega we tondũ angĩkorwo wacagũrire kũhĩa na warĩ na ũhoti wa gũcagũra ũndũ. Ndio ona gũkĩrehe tarabu cio marehire kũu igũrũ rĩ. Nigetha kũrehwo mbara ĩyo gũtuĩkaga nĩ kwarĩ na mbara nene mũno. Saitani akĩrutũrũrwo kũu nĩ Michael na Rafael the Archangels. Makĩmũrutũrũra nigetha harũkio gũkũ thĩ rĩ. Ndũĩ hatiĩragwo atĩ atwarirwo icua-inĩ. Iheragwo arehirwo nakũ? Na gũkũ thĩ. Na akĩhana mũndũ wagĩa na dominion yake ya gũtũhĩngĩca tondũ nĩ atũhĩngĩcaga reke we nĩ atũhĩngĩcaga ũcio. Ũkĩraga wĩ mwega. Ũgĩcoka ningĩ gũthiĩ gũkoma. Ũtete Maxis na itetu. Ũtigĩtie inyanya. Nĩ ũndũ wake tu. Ningĩ ũkawathiĩ kũhera ningĩ rĩngĩ. Ũrimũ atĩrĩrĩ. Nĩ kangĩhera kamũndũ kau. Kangĩhera nĩ rĩu maũndũ ma wĩhia nĩ macoka thĩ. Ndũĩ rĩu maũndũ marĩa akwĩraga wĩke moru angĩũkaga gũkwĩra wĩke mega. Nĩ angĩkwĩraga agakwĩra ĩhĩ ũguo wathiĩ hau ũthiĩte ti hega. Tiga maũndũ macio. No rĩu goka kũringe ona nĩko gagũka kũringagĩrĩria. Saitani akĩaragia biũ ũkaigua raũndĩrĩ nĩ araria. Na ũrĩ hau. Ũkaigua nĩ araria biũ. Sawa twende. Na nĩmũtwaranaga nake ategũtĩra. Mwambanagĩrĩria nake ũmũthĩ mweri 19. Na nĩ aramenya wega nĩ arenda ũkehia mweri 31 gwakorwo gwĩ Saturday. Mweri 31. Thikũ 12 by the way. Ndagĩgũtigithĩria. Mũkoragwo nake na nĩ arokaga gwakuo wega ategũtĩra. Na kabuku na nginya ngirabu. Na mĩcoro. Na mapu. Mĩcoro mĩiganu. Enayo. Yes. Na agĩkwĩraga tũu takahĩtia takau ndoragia. Kau kahĩtia kanini we nawe. Ona hĩndĩ hece ndũrĩ mũndũ. He hĩndĩ hece okire haha kiuga atĩrĩrĩ akĩraga kĩrumba atĩrĩrĩ. Atĩ mahĩtia mehia ma andũ nĩ maingĩ mũno. Ngai ndangĩtindanĩra na mehia ma arũme na atumia. Ngiuga he. Au atĩ ũcio wake. Orĩtio nĩ wa kĩrumba kana arĩ mũtumia. Wagereri kũrĩ we. Kĩrĩa mĩcage-inĩ. Ũhoro ũcio aimara migũrũ atoka atonya gĩthaka. Asante sana.
Akamuria aiba kwa hana taibete maitho na nie ona ndiramuona wega ati hana taiba maitho ni taiba maitho yaka ni ara jamu nyita irio ni thaa 3:30 icio tuko wakimwira riu ri tugugika atia ndagika eno nguragia kana ni uguka tumurore nguragia kana ni uguka tumurore yes to observe kore andu magiagwo muno andu magiagwo nginya mundu akinya handu aga ne ukome hinya ruo to ndukana urire thimu ringi itari ndona ndaumagara ogu ukahura thimu imwe urire tindo ngimithia mundu na ringi ni muvire kwirораgira orire ba wirathie kuingirwo na ndonage kiingira ni arira ikarira akauma ningi guthie nja kwaria na thimu akaima ningi kwaria na thimu ukamura ehe ni mwana ndamuhutia ndaigua tari muhiu na andu acio matiko macevetwo maritwo mwega ndio kandu wamenya uguo atiko watere atekao acio magiaga andu no karora thimu icio gona thimu ya muthuri my love lovely wife yandikagwo wife kana waja yari na tana ndi andikite wega sweetheart sweetheart babe iro cia muthembo iria ciandikagwo ni andikite kana Mrs number 1 andikite icio mwatinda tinde kana akiandika wa karindi rero mugi thimo inyanya abugire kiage agikuruta ritwa riu nacio utehura gweta gukuruhanio mwana gukorwo ndaraigua wega mwana ndaraigua ndaigua na gukunja kwa gambaku he handu ndaigua ukiugwo mbumuri more iyo ndo cia muthemba ucio ukagimuria riu ngikiri naki na riu undu ungiahurira thirikari urahurira ndinjiki atia ndo tugukiugaga mnari kono ukete ni umuthi atiriri riu nona ni thaa 1:30 no ko wakinya ha thaa 2:30 ri no menya mbuyugitwo ndungimenya ni ki ukamwira ni nguka ngimenyaga eguo ringi unjire ndaigua ngui kugite nja ndiramenya niki ukamwira hurira wakimu rireiba hurira wakimu murie kana ni mukinyu onigua mukigianire acoka igua mundu ni acoka acemania na mundu mwega uramutiriti wega cio koragwo waku mwagikarania wega mutari no horo wake maticho na mundu ukuhurira thimu na itathiri o ndagika na arakwira kaundu ga gutuma tu no nginya ukure hari ori winuke uigua nginya horo ari ukiurio nginya remote mana ni aririre ukaigua oria kanyamu gaka Netflix nike gatara ruta wira kamurie tirake gutigite ka onini gutigite ka ona ndi kuonaga movie hau ndirakahinya ndiraruta kigeranie nako kana kuhurira kiria video kana kuhurira video abwe tutorials kuhurira video kora Igo inyo muikarete uguo tondu Man City ni kuhingorenda kuingiria bao kuingiria mundu arakuria akoragia horo wa button ya remote akoragia gakoria niki gatarahinyika riu kana ogiuki ugiragirite thimu igokengi ugira ri no ka thaa cigana maybe in the next kido 1 hour I'll be there guka mufira wathira uguo no guka ni uraria gukiaga gukiria niki irio ni ugucikora hau kiria ndiro iguru kai mugikoma thaa 2 twathie toro niki turagika ha utari ku jehereria iremithia na nigukwirite atiriri hau kabere ndakwira kuringana na githomo ke university uri riu kiri kina model iretwo student centered funding model riu ino tiganu na irari ya tene ria mbeca iraheanagwo ki block na ndakwira ni kuri maundu maingi muno mekitwo
na ona ciana ona riu by the way aya 2023 ara marekire kigeranio no mathiite na mbere gukiapply ni undu wa gugiteithio ni thirikari na thiini wa bands iria cigikiritwo ri we ngwirire band yaku no ikorirwo a band 5 hau ni ho ngikorwo tondu band 1 ri na aria tugaga extremely needy, vulnerable, orphans, disabled na social protection beneficiaries acio nio me hau thini wa band 1 na ni maraheo kindu turagita scholarship ya 70% magacoka makaheo loan rwa 5% household contribution ni ciringi ni 5% which amount to an upkeep ya upkeep loan ya $60,000 haya ukaima we na band 2 na wera ni extremely band 2 nayo ri ni aya scholarship ya ko 60%, loan 30%, household contribution yao ni 10% na makaheo upkeep loan ya 55,000. Band 3 ni omaretwa modest income and low cadre workers are needing significant support acio nao scholarship yao ni 50%. Loan ni 30%, household nayo ni household contribution ni 20% na hena upkeep loan ya 50,000. Leo band 4 ni middle income, a justifiable need for funding due to program cost. Atuika the cost yo iguru muno na mundu cio ni ringi ne income yake ni atwagita middle income ni 40% a scholarship anyita koguo hena scholarship ya 40%, they chip in the rest. Hena loan rwa 30% and household ya 30%, ucoke upkeep loan ya 45. Hena band 5 ino ni ogwirire riu haha ni hori tondu ino ni maundu maingi ngwirire mararora tondu ndungituika ati ni urahota kuhunia ngui no ucoke tuike ati no urenda thirikari thomithie mwana na wina ng'ombe ukinyita wendie. Riu kwi maundu maingi muno mararorwo haha nginya gwakiurio muciari ucio okoni ari matakaya ni muthemba uriku nigetha kimenyeke munyuire ndu kuona riu haha hena ni high income and potential need for modern support due to family burden ya 30%. Iyo ni scholarship, loan na ruo ni 30%, household contribution ni 40%, gucia nwa igwo ni ya iguru pio na maicoka makaheo upkeep loan ya 40,000. Riu ungirona riu maundu maya ari ni assessment iria ciikitwo na ugakituika ati ni gwakimenyeka kuringana tondu maratara riu ino ya mwico band 5 ni mundu wothe ungikorwo na income ya makiria ma ciringi 120 120,000 no ni akuremero hi ni gukore na ciana ingi ningi hi irathoma exactly riu acio ndio na nigukire na riu ma Kenya ndui nigukire aria makiugaga wenye kusema ni makira makaiga atiriri eheria maundu macio mothe waiga digiri ureka ni mbeca cigana ni $300. $300 inangu ile ibuku ria seki akandika ndakona kigio nagacoka kaguthamugutha mwana uguo amenyitite andu agithie kunjonora Kamau athie kunjonora nyite no wana ndari ha thukuru wira wakwa ni ndarikia riu tukacamania hingo ya digiri riu we nawe uke naki na digiri ukena digiri we mundu reka atia uthomete riu iyo ni ori model rere ndakwirretwo student center funding model ti gukorwo re kurera gwati hi andu aciana iria itari no hoti aca koguo ni kurarorwo uhoti waku nginyita ni kurarorwo uhoti ukinyite ha tondu riu ndungigituika by the way no urakienda guteithio na ni ukoragwo na ngui aria mithuguiti dog biscuit na kugura sausage na nguku irenda orio tu wate kale kuraya no nyamu icio scholarship another matuikaga amatie hotel reality no acoka athie kwa mundu ucio by the way ri wathie kwa mundu ucio ukamaka ena nginya nyamu iria cietagwo exotic
nyamu nyoni utari wona uiwe mundu ena nyoni utari wacemania nacio ornamental birds enacio akwiraga itumbere mwe ria nyoni yo itumbere rika ararendia 20,000 rimwe yes na no arenda scholarship na ni arenda heo nginya kire upkeep no go kire na time yes there is still time ya mundu ngikorwo ndekete atia da apply ite na arĩa magĩtuĩka atĩ ona matiamũkĩrĩte kĩndũ kĩragĩtwo marũa na arĩa ũngĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ wakira werora wona andũ harĩa ũrekĩrirwo tiho no ũhote ku appeal kũringana na kĩrĩa ũraheagwo ta rĩu we no ũnjikie band 5 no tondũ nani ndethukia wega rĩ mũthuri nĩ ngũĩ mũndũ wĩna mbũri irakamwo rĩ na iria rĩa mbũri rĩ mbia nakenywa iria hau gakwa iria rĩa mbũri nĩ tũĩ rita ĩmwe nĩ ciringi 150 rita ĩmwe nĩ rita 4 mũthenya na nĩ iraima rita 4 mũthenya ũngĩgĩkĩrwo mwena wa nindĩ nĩkĩ ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩguo thirikari nĩ ĩkĩrutĩte almost 25 billion yes iria rĩu cigũgĩkorwo igĩka atĩa igĩkĩhũthĩka na gũcugurikĩra maũndũ maya na andũ aingĩ arĩa marajoin university maũndũ maya nĩ maramamenya rĩu thĩna nĩ ta ithuĩ rĩu tondũ rĩu mũtiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere household na bandi na ningĩ ciana iria inyuĩ mwĩ nacio rĩ ndĩrona ta ikaingĩra university o ũguo na magũrũ ciũkĩte itonye aja ona nyamu ta ona kweria rerio mathoma nyamũ icio STEM atĩrĩrĩ tarĩ ũgũka magoka tu matonye tondũ kĩndũ makarĩa nĩ tondũ rĩu rĩ matekũng'ang'ana ũrĩa ciario nĩ Victor haha atwĩrire makinya nĩ grade kĩ nĩ 13 grade 9 grade 9 nĩkuo maraingĩrĩra kĩrĩa rĩu makinya grade 9 tio marakiuma mambe mathiĩ na thukuru nĩ ĩgakorwo ĩrorete yes nĩ tondũ kũraringa ona mathi grade 9 mauma grade 9 magathiĩ kũningĩ ona rĩrĩ ndũririkanaga arimũ nĩ makithirio irathi yes secondary ũgĩcoka gwĩtuĩka gũkĩhũthĩka kiugo itaimĩte njiguĩte domiciled yes they will be domiciled in the same school domiciled giako niki ni tondu riu makibatira ukiuma riu thukuru ucio riu mundu akiuma thukuru ucio riu magithie tondu nikuo magathie tondu riu secondary mathukuru ndungigitwara thukuru ucio na tugage na urathie na mbere grade 8 aria makiriguo matirauma mwaka uyu aza maguthie grade 9 riu endoro na wori arimũ makwiraga ona metereire circular Emoga ati tutigwete guti undu tuigwete kuma kwa Ministry of Education Ministry of Education no nä kä heandä horo wa detail rä u horo å cio ndagå kåhe wa kä rä a wa university yes na nä arä a I think arä maraingä ra cohorts metagwo cohorts arä a maratonya rä mwaka å gå thiä na mbere no rä gå kä rä wa nä megå tuä ka sustained na model ä rakä rä a hau kabere which is getting phased out arä a rä magå thiä maumä te megå thiä rä u maimä te nä getha yanyu nao meke atä a moke acio no kwokin acio nä kwokin o primary cio mathomagĩra rũciũ gatuĩka university aca awe kũndũ merirwo nĩ makauma mwaka mathiĩ community service by the way hena nyamũ ĩyo nĩ marĩkia form 4 nĩ marĩkia form 4 marĩkia form 4 eretwo grade 13 ndikana grade 12 ka 13 hau ũguo araura hau yes nĩho makauma mambe moke gũkũ kĩrĩa mũingĩ-inĩ yes twambe tũndiru nao nĩ getha macoke rĩu kuma hau magĩclassifywo mũndũ kũringana na kĩrĩa hihi ũhoti wake okorwo ta rĩu okorwo mwana ona ta rĩu thaa ici ũngĩkĩmenya ciana mwana waku kĩrĩa ageka atĩ it's very easy tondũ nĩ ũkũrora nyamũ icio ciandĩkagwo exceeding expectation approaching meeting ũkarora rĩu nyamũ icio wacirora wega rĩ nĩ ũkũrora wone haha oyo nginya ciarai nĩ biru expectation ya kiugo kĩa Ngai ndaramenya mũndũ mũgũrĩre ng'ombe atuĩke mũrĩmi tene nĩ ũkũhota kũrora wangirwo ũkona na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ
Lita rukwena aria meja wa STEM. Nditiguo. Acio meja wa STEM kuringana na Victor ni twerirwo atire okoro riu ni andu amareka physical activities. Icio ciekagwo. Umenye mwana ucio akoyo raini iriku. Iyo. Na no aturaini mahenya by the way. Kana marore mone mwana uyu no arwe ngudi. Mamutwarire raini iyo. Kana karate. Adhiera idio ya karate. Thoma miaka othe matigathie STEM. Aca othe matigathie STEM. STEM rä morohigirira muno kirathi-ini. Yes, riu acio nä arä riu tukiugaga riu nä andå magågä megågätuä ma engineers. Yes. Na arä angä matuä ke ma architect. No nä wona hena group ä ngä yarorwo wege koneka ä no kwandä ka composition nä ĩrahota. No riu gwakinya nĩ mathabu ri hatiri akoma korano mwana aku nĩ ekũrwo ikĩiteke arorwo kana nĩ kuoyo mwena ũcio atwarĩte mwana mĩaka 16 athomete acoka kerwo we no we kũringana rĩu harĩa wakinya rĩu we ũrathiĩ kĩrathi gĩa karate kana dancing mainagĩre agatutura gũkũ. And they'll make money. Yes. Yeah. Yes. They'll make money. They'll make professional. Yes. Yes.